Maabithaa ya mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kaunti na makoya mĩhĩtwa ya mabici Jumaine ya mbere ya mweri wa gatatũ, ũndũ ũrĩa ũninĩte wagagu ũrĩa ũrarehetwo wa kũrũgamia gũthũrimwo na kwĩhĩtithio kwao. Peter Mwangi Karanja do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Nyandarua County. I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. Governor Kelly Badirisha amerite gaka rĩu nĩ kahinda ga kũruta wĩra na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya county ũtungata-inĩ wa mũingĩ wa Nyandarua. Mũthĩ twĩna chief officers rũciũ nĩ wĩra na nyinyi mjue kazi ni saa 12 asubuhi. Ako moko emenyeretie gũkoma rĩu tororeke atia rĩu toro mũige kando na maũndũ mothe rĩu tũige kando turutire andũ a Nyandarua wĩra. To the newly elected CEOs, chief officers, may I take this opportunity to congratulate you and also to tell you this is a new beginning to serve the people of Nyandarua. It is of utmost importance to understand that service to humanity is service to God. Akĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa maabithaa acio, Badirisha athonjeire arĩa maratemanĩtie cira igoti-inĩ, akĩmoria kũhĩmbĩria rĩtana rĩa kwaranĩria ithenya-inĩ rĩa gũteng'era magoti-inĩ. Oho, orĩtie atongoria gũtia watho na mawabici ma thirikari, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ speaker wa Nyandarua Stephen Wachira. Twĩtiarĩ gũthikĩrĩria mũndũ o wothe, na sheria icio ciathondekirwo cia gũtũteithia no ithuĩ tũtiathondekirwo gũteithia sheria. Hakuna serikali Nyandarua bila executive na bila assembly. Si tukifunga virago tuondoke, hata wao wataenda nyumbani sababu watakuwa wana oversight nani, si ndio? Na hao wakifunga virago sisi tunaenda nyumbani kwa sababu chochote ambao tutapitisha ni null and void. We understand the government is formed by executive and the assembly at the county level. And we've always been saying failure of one arm of this government is failure of all arms. We have also undertaken that all political problems will be dealt with politically. Maabithaa acio moritio kũruta wĩra na waragania, kĩhoto, ũigĩrĩrĩki na ũnyitanĩri na honge ingĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ngiriboteri Inooro TV kuma Orkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.